Thabarĩ ĩno ĩtabanĩtio rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia andũ kwĩyũraga na angĩ kũũraga na kumanagia na mathĩna matiganĩte na makĩria ma meciria, na ũguo gĩkundi gĩkĩ gĩũkĩte gwetha njĩra cia kũmenyithania igũrũ rĩgiĩ gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Trying to engage the youth on how to handle stressful situations, because we realize that within a short period of time we've had issues of the youth not being able to handle situations, not just the youth but also members of the community. We've had suicides in this area, killings which are not good. Twakorwo hamwe twaranirie tumaniririe nigetha mundu atige kuona ta thina ari o wake wiki na nigetha matige kwiruta muoyo. Thabarĩ ĩno ĩrehete hamwe andũ ethĩ kuma Chamata, atongoria a thirikari oro hamwe na mũmbunge Faith Gĩtaũ, arĩa maugĩte na kayũ kamwe atĩ harĩ bata wa kwaranĩria na kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mũndũ arĩ namo ithenya-inĩ rĩa kwĩgera kana kũgera na ngero. There are many ways on how to handle stress. Remind them on need to talk about issues, talk when you feel in stressful situations. Na tukire kwambata kĩrĩma gĩkĩ kĩa ABERDARE nigetha tukiambata tuthie tukiaragia tukiranaga mathina maria mekuo tukimenyaga ati titherũ toni ndinamo uria ũngĩ namo. Atongoria matiganĩte maugĩte mathĩna maingĩ maumanĩte na ũnyui wa njohi hatarĩ gĩthimi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na bangi, na ũguo arĩa mekora hatĩka-inĩ ĩno makaremwo nĩ gwĩkũra. Mĩyuthi mĩingĩ nĩ yagĩte wĩra na ĩkaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, makona wega no kwĩyũraga mehere. Kwĩna ũhoro wa bangi na kwĩna ũhoro wa ndawa cia kũrebia, na icio nĩcio tũraiguanĩra nacio. Kwĩ imwe hande gũkũ mũtitũ ũyũ na ona ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ tũraiguanĩra na administration atĩ no mũhaka kũmenyeke ciumaga nakũ, no wendagia, no ũrenderia ciana ici. We shall make sure that this area is drug free, because one of the reasons as why the youth are getting lost is because of drugs. We have people selling drugs in our environments. They spoil the youths. The youths wanapotelea mbali. Unakuta the young girls are getting lost, especially during this period when we have our children at home. We need to continually protect them. Nĩ mahinyĩrĩirie arĩa mekora hatĩka-inĩ ĩno kwaranĩria ona kana kumagara kũndũ kũrĩa kũrĩ na rĩera ihoreru ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrikĩria meciria. Thabarĩ ĩno ya kwambata nginyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ka Ol-Donyo Lesatima, karĩa nĩ koraihu wa mita 4,000 igũrũ rĩa iria, nĩ ka mwanya amu kaheaga mũndũ kanya ga kuona igucĩrĩrio itiganĩte cia Nyandarua, ũndũ ũmwe na ũgemu wa mũtambũrũko ũyũ wa kĩrĩma kĩa ABERDARE. We have so many tourist attraction sites thĩinĩ wa Nyandarua, ũgeetĩkĩra ũgoka ũgacera. My experience was very nice because we've also promoted local tourism. We have this incredible flora, fauna, the giant ground souls, all this, what do they call, everlasting flowers. It's totally unique to this part of the world and very, very special, and we're very blessed by Ngai to have given it to us. Gũthiĩ rũgendo rũrũ rwa kwambata irĩma ici cia ABERDARE no njĩra ĩmwe ya kũnogora mwĩrĩ na kũnyihia meciria, na rũgendo rũrũ no rũkĩte na njĩra ya kuonania ciĩrorerwa iria ciĩ gũkũ cia kũgucĩrĩria agendi. Ngĩribotera Inooro TV kuma irĩma-inĩ cia ABERDARE kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.